Thieta na mbere na kwirorera muthingi wa ruriri ino ni Kameme TV tafarira ni rikiratha tafarira no tugikurehagira twina wa ngeci wa Kariuki kuma o rucini riũa rikiratha riu ni thaa ria thinacara nginyagia thaa 3:30 imeri aitika nie njitagwo Ndung'u wa Mburu gwitu ni kuria mwena wa Lari na gacagi getagwo Karatina wodi getagwo Nyandũma ni ngatho muno na ngeithie muno andu agwitu na Nyandũma mugeithika muno rucini njitikete ni muharahukite oro wega thiini wa studio ni twakorwo tukigia na mugeni ungi tondu wa ngeci ni ciria mbeũ magari hanini Uhoro waku mu MCA ndi mwega muno kamera yaku nino namba imwe geithia mwiroreri nigetha tuthie na mbere mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia rucini rwega gikeno kinene gukorwo ni twarahuka na twakorwo twi mwe muthenya wa ũmuthĩ na ndikiuga ndi mukenu ni undu wa gukenyita ũgeni muciĩ ũyũ wa Kameme TV karibu sana na ni ukunjira kwanyu Karatina ni njohi yarugagwo kana ni miratina ya kuraga kana ni atia Nĩũndũ gwetirwo Karatina ororo hau nĩtũgũthomithio oro ũguo nĩkĩo ũkire nĩkĩrĩho mũno mũno tũra mũndũ gwĩtwo IBM haha no tũgĩikaranĩtie nake thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 5 he ũndũ haha ndĩrenda twambe twarĩrĩria hanini kamũira tũthiĩte mũno ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 5 opposition MPs to skip house sitting kamũira tũthiĩte haha rĩ we nĩ ũretĩkĩra mũcara waku kana nĩũkuga ũrĩa marauga na inyuĩ nĩ mũkwenda kuongererwo mwe MCAs mũcara nĩ mwega gũtirĩ bata tũtiroragia wĩra nĩ ũndũ wa mũcara tũroragia nĩ ũndũ wa gũtungatĩra Wanjikũ na niĩ nĩ njiganĩire hakwa niĩ ndirĩ na thĩna na mũcara tondũ niĩ ndĩ hau ndungatĩre mũingĩ ũrĩa ũrathurire kũrĩa Kikuyu ward ũguo nĩguo marauga magacoka mathiĩ na kũrĩa ũguo mũgathiĩ mũgatũgarũrũka Well, ni itendeta MCA ni na ndire na rutha rwa kuongereria uhoro wa MCA to ndire na rutha rwa kuongerera kana kuruta aria mararia ni aria mathia National Assembly na mahitia mana tondu mundu akihoya kura kana agitia gitikirietagia nio imusara already musara serem no igite wigana atia koguo mundu uri oraiga ongererwo ni gukorwo etete matuna nio kana akirizain ndarenda giti agicoke kuri arakiri atige gutinda akihoya koguo ukiuga aya mena mĩario ya githemba kiu macio ni matuhu ni matuhu mundu ni oi ciro cio twariki na we ni ukugite matuhu ni uraingi kwira ri ni ugiko campaign he maundu maingi no matagwetagwo ndugagithukie karata uria tugaguthukia karata okay gisiasa na maundu ma bia gutire mundu uika campaign akiraga andu horo wa bia no riu tha ici ri aya maingira tondu ni akuingira Kiambu county urigwaga onde to ngathĩti-inĩ no matingiaria muno ndirauga ni arenda mucara matingiaria muno no maingira no toria wiri MCA kadi marahitha MCA ri ana aige ongerero kana aiga arutaruto it does not make a difference ona ndangihota no mubunge no thia kuga commission ya serem ndi kuongende kuneyo bia kiwango fulani angikorwo nake nde ku review misara itu riu ana ithe tukao tuhana twirunguthio uria kuri thie ona bro no ngwire ona miari iraragio ni atumia acio tondu ni atumia muno mararithia bunge kura o aingi mathuritwo makauga atiriri uyu anga ni arauga uria turenda kuga no we wa murio akauga aca mishara ikete ikarero hau iri no magathi kuvuri tondu makihinyaga okinyamu haria ri ukona namba cia mbata no riu undu uria mwega muno ni atiriri thikũ ici magĩikia kura tondu wa haria mundu akoragwo aikarite mundu ni amenyaga no waikia kura ihana atia tondu bodi ĩrĩa ĩkoragwo haria kana ngwire undu umwe Wanjikũ riu ni ratigire gwitagwo Wanjikũ uguo aretwo Dr. Wanjikũ ni ohegire na athomire muno koguo ana 2022 agakorwo professor koguo ti mukigu wari uria wothe wenda kuga professor munene gukira doctor riu magukorwo me hamwe gukorwo iguru doctor agithondekete PhD we thiĩ mbere iko na ukwira atiriri Wanjikũ uria watuthurire ri nioi uria areka na hatire mundu tagakorwo uria mandiko moigaga ati o mundu akarihio wihia wake o mundu 2022 ni akorio urekaga ati no o mundu ni akaririkanio uria ekaga no uria aratuire ekaga kahinda gaka ni kanene muno ni kanini muno ka miaka 5 o mundu amenye miario ria kwaria ndikahutie Wanjikũ uria mutu unake Wanjikũ ohiga athiaga agithomagwo ni muteti uriku agituika ndagitari ri nake agituika professor akimenya uria gwika muratua professor ni mundu munene gukira ndagitari ni hau ndi ndiranyita okay riu turarora hiki mathomo tondu agithoma riu masters yaku hihi ugagithoma PhD wetwo ndagitari bagika research ugagituika professor riu ngwiciria hau nitaguo andu na tondu twi haha tukiarĩrĩria uhoro wigia bunge aya undu wa mbere ni atiriri ni kurario muno uhoro wigia ati andu mbeca iria marakoretwo mahuthira
cia campaign ukaigua mundu ta Milio Thiambo na akeugaga agahuthagira ciringi 200,000 kiumia kana ni weekend makigeria guteithiriria andu undu uyu wa kwara ruhi ugathira ri tondu ateti mutuaga turi athini na no nginya tuke kuri inyue gwitia uteithio niki ti ateti tutuaga kana ateti tio matuaga Wanjikũ nĩ mũthĩni Wanjikũ nĩwe ũkoraga mũteti nake mũteti akĩhĩndĩria hingo ciothe wa hĩndĩria wandikĩra nĩ ũrenda gĩtĩ o gĩothe nĩ ũkoragwo ugĩte nĩ wetĩkĩra ukamenya maũndũ marĩa mothe Wanjikũ gũkorwo agĩbatara nĩ waiga atĩ no ũhote koguo ndigwĩciria Milio Thiambo akiuga atĩ ahũthagĩra 200,000 niwe ũyũ ũrĩa matwaranaga na andũ agwake kũrĩa Mbita na niki gituma akorwo akihũthĩra tondu ũngĩkorwo atarĩ ndigwĩciria Wanjikũ nĩ egũkũhũra ndigwĩciria Wanjikũ nĩ egũkana kũringana na ũrĩa mũtwaranaga nake ta rĩu niĩ ndingĩaria ũhoro wa mbeca iria ndĩrahũthĩrire tondu Wanjikũ niĩ ndĩrarĩ ũmwe wa Wanjikũ ũcio Wanjikũ aroiga rĩu nĩtũkwenda ũmwe witũ niĩ ndingĩaria ũhoro wa mbeca atĩ ndĩrahũthĩria cigana nĩngwenda gũcokerio niĩ nĩ services iria ndĩrenda kũhe Wanjikũ wakwa wa Kikuyu ward na ũrĩa ngũmũtwarithia hau hangĩ na ũrĩa ngũmũkũria na nĩgetha ndĩmuonie ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarana okorwo nĩ rĩngĩ nĩ harambĩ kwagĩa nĩ tũnyitane ithuothe ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ ngĩruta ciringi yakwa 200 nake akaruta 100 tũkahota gũtwarana culture eno ya handouts na ti hindi yake anjiriria tutikuga ati yoka mwaka wa 2017 mwathie campaign muthia mukerwo na ni wega gwitiga mwaci na Jesse Keni culture eno ya handouts ati mundu athie gwika campaign kana mundu atua gwitia giturwa kia utongoria no nginya akanjiriria kuruta mbeca uhe andu culture tukamenina ati na yarehirwo no muteti o ucio muteti uretagwo Akanu ucio no arehire maundu macio nigetha endelea gwa printirwo ciringi 500 nigetha akahinyiririo uyu ungi wari mwena uyu gwetagwo Oregani riu niguo mekire na kiundu kiu ni kiundu giokire uru muno ona horo ucio wa Milio Thiambo ni uhoro na kia oko ni gwekaga tondu ndatarire mathabu macio make ndirona akinina miaka 5 mathiko agakorwo huthirite milioni 50 riu no igwa ni mathiko matheri riu no igwa milioni icio 50 na angikorwo ekite undu na kana ni kurihira ciana cukuru onoko no college angikorwo arihire ciana nyingi muno ana ni cia university miaka 5 na akorwo arikitie kana akegithikana ake maundu mangĩ riu na ithu atongoria nitukwenda twaikaraga thi tukeyuria mathabu tukauria atiriri niki Wanjikũ arabatara biũ riu na kaba tariu na mundu ta Tunjure ni arucire giti no tete andu ni agathi hakuheana mbia ni tondu ni atwarire development na hi no kwandera twara development matiendaga uguo riu he maundu mangi Tunjure ni siasa cia munini ti ati ni kwaga kuruta wira arutire wira wega muno ona nginya mobile clinic taiga container ni ndacigure mbere na Tunjure ni ici andu maiguaga ati ciareirwo guku Tunjure no atwarite mobile clinic gwake rita mbere na riu ona andu acio mati appreciate koguo juga ati kabandu makurege ni wega urerekire ukira ati kurego tondu wa mbeca ramanengeri na ni njuri muno ha undu muingi ongira ta nikio ndakwo nona mubunge wakwa wa Kikuyu na ndikio ndimwendete ha undu mwakoragwo Kimani wa Icũng'wa Kimani wa Icũng'wa na ngwiciria nikio arathire ategubingwo akoragwo etikitie hatagikona na kesi nene muno tondu nake Wanjikũ ni okaringe ena thina wa 500 which is true ena thina na ndari na he ungi wina thina wa 200,000 ungomberera u ciringi 500 tondu nicio ndina cio muhuko yagikorwo ringi mwanyitana ni mukuhota guteithia na 200,000 riu akahota gukorwo atiri harambiria nene meja na neneri nicio hota gukorwo akinyitarira akorwo atiri development ni iguru gukira tondu mathina matithiraga mathina matiagaga ona wewe mwenyewe uronamo matiagaga koguo ungifoka na mahũthĩro ma mbeca matigathira na mahũthĩro ma mbeca matikathira koguo ri ungikorwo we development minded niguo gukorwo wi mbere na niguo kuhota gukoria muturire wa andu acio okorwo ni thibitari ri make sure ina dawa okorwo ni barabara ni igithondekwo wega nigetha ona Wanjikũ ucio ona korwo ni thibitari arathie ni agitiga gutubatubio haria gwitigarita gitige kumoka na he mundu wanjiraga mathabu ma Kikuyu matiuraga mundu mukuhe muno na mathabu macio anjire nginya na thumu ni ndiuraga no uguo ni kuga accountability ogorwo mbeca ciheanĩtwo cia CDF milioni 100 igatigirira ciothe okorwo cia utheka milioni 100 no akwire cikite no igathira koguo uguo ni kuga atiriri ambunge na ateti mangitiga tondu uria ni tuikarite muno na bunge ingi muno na ateti ingi muno ona tigo haha ona na guku nja ukariria mundu ukaigua kwira atiriri ingiaga gwika uguo ndiguthurwo ingiaga kuheana mbeca icio ati ingiaga guthie campaign na ndigire andu kindu ndigukorwo ngithurwo ucio ni uhoro wa hare tukinyite Wanjikũ hau ri
Ũhoro wa mbia nĩ taguo. To nginya ona CDF ĩno ĩkuo rĩ, mwena-inĩ wa gĩthomo rĩ, ĩheagwo ũũ. Ĩheagwo ũrĩa wo. We wanyita gĩtĩ rĩ, na nĩkĩo ona nginya mathabu maingĩ magĩthogotana. We wanyita gĩtĩ rĩ, ndũkwaria no mwaka wa mũico ũkanjia gũkora atumia arĩa me kũrĩa tũcagi-inĩ. No niĩ no ndekane nawe njuge atĩrĩrĩ. Tũceki. Gũkũringana na rĩrĩ, gũkũringana na ũrĩa Wanjikũ wa kũrĩa koragwo arĩ. Tondũ rĩu kacha gwitũ niĩ nĩ ndĩrona nĩ ĩrathira. Mũmbunge witũ nĩ amenyirĩte. No mũkora agĩthiũrũrũka ũguo bara-inĩ Kikuyu town. Ana kĩnyũthi enjagĩrwo hau na kwĩna andũ makĩmuma thutha atĩ tũcine kini. Tondũ he kaũndũ aigire thiũke na ũndũ ũrenda gũteithia no tiga kuonjera ngũ na igana. Na ona rĩu nĩ maũngĩkora mũhecimũ ndangĩkũna igana. Ati negera tunegera tukanyua cai ndangĩkũnengera no woka na idea ĩyo nĩ akũmĩmba yake na ahote gũgũtindĩka wega. Koguo mũteti ũyũ warehire ũndũ ũyũ rĩ weherio ũcio warĩ wa kana tondũ rĩrĩa ũndũ waingĩrire rĩ rĩu kũũruta no mũteti ũngĩũruta. Na ateti arĩa tũkũingĩra na arĩa tũingĩrĩte thaa ici nĩ tũgũcenjia atĩ Wanjikũ ndarĩkoragwo agĩkuona akona handout kana agakuona akona ciringi igana kana magana merĩ arĩkuonaga akona ingĩũka na kĩũndũ kĩnene ũndindĩke nĩ kũrio wĩna kĩ ngũhũrithanĩria maita nĩgetha hote gũkũria ume hau ha gwĩtagia igana ũkoragwo rĩu ona twacemania rĩ ũrĩ njĩra tũikare thĩ tũnyue cai ũguo nĩguo rĩu tũrenda tũkũrie mwananchi witũ njĩra cia gũkũria mwananchi no cia kũmũhe ciringi magana merĩ. Nĩ ndĩronire ikinya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Starehe ndĩnduonire akĩhothithia mbia ageragia kũrehe Boniface Mwangi ageragia kũrehe rĩciria rĩtakoragwo Kenya atĩ ndatua kũrũgama rĩ niĩ no heanire gĩtĩ gĩkĩ nĩ gitũ ithuothe. Rĩu koguo mwahe mbia tondũ atuĩka nĩ aheirwo mirioni 10 na nĩguo nĩ areka mathabu make ũrĩa ahũthĩrĩte mbeca ciake. Gĩtĩ gĩkĩ mwanengera rĩ nĩ gitũ. Koguo nginya management rĩ nĩ itũ. Ngwĩciria hau niho Mwangi idea arageragia na nĩkĩo twendaga rĩmwe tũgathoma ona okorwo ndanagĩthurwo rĩ tũkageria gwĩciria mũndũ ũcio endaga gwĩciria atĩa. Nĩkĩendaga na Starehe tondũ ti atĩ idea ciake ciothe ciarĩ njũru. Itiarĩ ti kuga itiarĩ njũru. Ona nginya ona gĩthurano gĩathira acokire gũthiĩ kũruta maratathi make. Rĩu rĩ harĩ kaũndũ ara communicate kaũndũ kahapenaga na kũu nja gatahapenake gatahapena gũkũ. Koguo nĩkĩo kwĩragwo nĩ wega rĩmwe tũgagĩthomaga na tũmaũndũ tũngĩ ona kwa mũndũ ũcio ndanatuĩka successful tũkaroraga maũndũ mangĩ marekirwo nĩgetha ona ithuĩ tũhote kũmanyitĩrĩra. Njĩra cia gũteithĩrĩria mũno njamba njĩthĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩgũmĩirwo mũno nĩ ũhoro wa gũthiĩ. Tondũ rĩu mũthee wakwa na mĩaka 60 na kĩndũ rĩu mũthee nĩ ekũrigwo mũno arathiĩ kwara raini nĩkĩ nĩgetha anengerwo ciringi 200. No rĩu njamba njĩthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũmĩirwo mũno nĩ ũhoro ũcio. Nĩgetha ithuĩ twĩ ta andũ ethĩ tũtige gũkorwo tũkĩengage na maũndũ ma gĩthemba kĩu rĩ nĩ atĩa atongoria magĩrĩire gũkorwo magĩteithĩrĩria. Nĩ maũndũ marĩkũ atongoria magĩrĩire gũkorwo magĩteithĩrĩria njamba njĩthĩ nĩgetha twehere culture-inĩ ĩyo kahora kahora tondũ ndũgũkĩhappen atĩ oro rĩmwe nĩ maũndũ marĩkũ maya magĩrĩire gũkorwo mũgĩka. Ũndũ ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩ ta rĩu niĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ na majority andũ arĩa makoretwo makĩtwarana nao na arĩa makoretwo mani supportĩte mũno nĩ andũ acio ethĩ na hatirĩ andũ mena ideas njega na cingĩkũria ona bũrũri witũ ta andũ acio ethĩ. No thĩna nĩ rĩrĩ nĩ kũhota kumĩra na kũhota gũtwarithia kĩoneki kĩa mũndũ ũcio ũrĩa gĩkwendwo gĩkinyĩre nĩgetha kĩhote gũkinyĩra mũndũ wothe harĩa arĩ. Koguo tũrĩ atongoria tũrabatara tũnyite andũ acio rĩu tũmonie atĩrĩrĩ tĩrĩa tũracemanagia gakũnengera ciringi 200 toka na idea toka nĩgetha tũhote kwĩrana atĩrĩrĩ tũgũkinyũkia nĩ atĩ ũrenda gwĩka nĩ greenhouse ũrenda kũigana kũrie nyanya kana ũkũrie hoho kana ngojeti ũrenda atĩ tareke tũbangane tũmenye atĩrĩ nĩkĩ wagĩte nĩ mũgũnda wĩna kĩ kĩndũ kĩa mbere okorwo ndũrĩ na mbia wĩna idea okorwo wĩna mbia ndũrĩ na idea tũikare thĩ tũranie ũguo tũmenye tũgũkũrania atĩa na no tũrĩeheria kacha ĩyo Ndung'u nĩgetha tũhote kũmĩeheria piũ ya gũkoragwo wona mũnene kana wona mũtongoria ũkonaga ciringi 200 na magana mau merĩ ona ndũreka atĩ ũthiĩ rĩngĩ ũnyue cai ũrĩe okorwo wa njohi ũthiĩ ũnyue koguo ona rũciũ kana ithaa rĩngĩ ndũgũkorwo nacio coke ũthiĩ ũgacoka ũgakora hau twambe tuoe thimũ. Kameme TV hello. Hello. Ũhoro waku? Mwega bro. Ndĩ mwega mũno ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Wĩtagwo Cege kuma Naikuru. Ũhoro wa Naikuru Cege? Wa Naikuru nĩ kwega no heho kaba heho hau gũkĩra riũa. Rĩu mbura atĩrĩrĩ. Mũtugo ũcio wĩkũ? Atĩa? Gũkũ Naikuru. Atĩa? Mũtugo ũcio gũkũ Naikuru. Wakora ũndũ warũgama gũkũ wĩna mbia nĩ wĩiguĩkaga. Kwanza atumia mũno. Rĩu ũtongoria wacokire kũrĩ atumia nĩo maheagwo mbia basarĩ wakoraga anake rĩu ona ako maraheo igana atumia maraheo 5. Rĩu
rĩu ũndũ ũcio ũcokete kũrĩ atumia rĩu atumia rĩo magacoka ũkona magatiga mũtongoria mwega magabuata mbeca rĩu andũ ao nĩguo Cege nĩ akĩrĩkia kũra aya ketuoe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Cege tũhũrĩre thimũ ĩngĩ nĩgetha tũhũrĩre thimũ rĩngĩ nĩgetha tũrĩkie kwaranĩria Kameme TV hello Hello ũhoro waku Timoru niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ we wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Matigari kuma Kĩbĩbĩri atĩ wĩtagwo Matigari Matigari kuma Kĩbĩbĩri Matigari kuma kũrĩa Kĩbĩbĩri Kĩrĩnyaga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ rĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩrora ta constitution ta Gĩkũyũ rĩ nĩ ĩkoretwo ĩna history njega mũno kuma hĩndĩ ya mũthure Njojo magĩthura Mũite na rĩu Kĩmani wa Icũng'wa rĩu ingiuga atĩrĩrĩ aikaria matũra maya mangĩ rĩ mebundithie na ahũri kura a Gĩkũyũ atĩ to nginya mũtongoria arute kanyamũ nĩguo athurwo no mũtongoria agĩrĩirwo gwĩkĩra andũ ũndũ gũteithia andũ aingĩ ta maĩ ta rĩu for example Ndung'u rĩ gũkũ gwitũ Kĩbĩbĩri rĩ nĩ kũrĩ riũa inene mũno atĩ nĩkũ nĩ kũrarĩ riũa inene mũno rĩrarĩ kuma last year mweri wa 10 rĩroka ũguo nginya mweri wa mũgwanja na tũrate mahiũ mũno na ũngĩrora haha kwĩna ndemu igĩrĩ na ndemu ici rĩ itwaraga maĩ nginya Baringo no ithuĩ tũtirĩ twagĩa na atongoria gũtwarĩrĩria tũheo maĩ maya at least nginya tũgĩkoza maĩ na twakũhe mahiũ maitũ rĩu tũgakorwo aikari a Kĩbĩbĩri aingĩ rĩ nginya maĩ marĩa manyuaga Nairobi maumĩte ona gũkũ no ithuĩ twahanire nyũngũ ĩrĩa ĩrugaga na ndĩrĩ na ũyũ nĩ ũtongoria mũru tondũ atongoria arĩa mokaga maheana handouts rĩ na mathiĩ kũrĩa Nairobi makorĩra kũu magacoka makora mbeca na rĩu nĩkĩo ũngĩrora nginya ũrĩa tũthuranaga ta Kĩbĩbĩri rĩ gwĩciria mũndũ ũikarĩte hau no mũhecimiwa Kĩmunya tondũ nĩ agĩthiĩte tamu igĩrĩ na aracokio tamu ĩmwe no aya angĩ mathiaga tamu ĩmwe barutĩtwo tondũ moka matirutaga wĩra moka magacokia mbeca ciao rĩu ingĩhoya andũ mebundithie na andũ a Gĩkũyũ mone atĩ mũtongoria to kũheana handout mũtongoria nĩ gwakĩra andũ macukuru kũhe andũ maĩ na indo ta icio nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku icio nĩ ciugo cia bata mũno na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV geithia andũ a Kĩbĩbĩri Nyandũma rĩ atĩa rĩrorĩrie Nyandũma geithia andũ a Nyandũma nĩkuo twaumĩte aya twaumĩte hau Nyandũma kwa mbarĩ ya Mwenji aya nĩ ngatho mũno nĩ ngamageithia mũno ndĩkuo weekend umageithie mũno Kamau na wa Mũconi aya asante sana nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku reke tuoe thimũ ĩngĩ Ndung'u wa Mbũrũ ũhoro waku ngura nĩ mwega mũno ũrĩ ũguo rũcinĩ wega gũkũ mwena wa Thĩka Thĩka gwĩ thayũ Thĩka gwĩ thayũ tũgacokia ngatho mũno ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ ngura maongĩrĩrie ageni aitũ twagaithĩka biũ nĩ ndakena mũno tondũ nĩ magĩtĩkĩrĩte mũcara nĩguo mũciĩ ũcio nĩ atĩkĩrĩte mũcara ndahana andũ amwe tũrathurire Kĩambu na nĩ mararegana naguo nĩ maracukire mũhera ndaigua ndaguo na agĩthiĩ na mbere na kũmarĩria matigagĩte inya makinyĩrĩte 8 nĩma ona president nake kĩmũcokeria ngatho nĩ arareganire na ũhoro ũcio biũ akiuga ndagekĩra kĩrore ũguo nĩ maiganire ũguo na matũrutĩre wĩra hangĩ nĩ tũkũmece hau hangĩ nĩ hekwĩrehe nĩ rĩu niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ oho andũ na ũtongoria rĩ njuge nĩ magĩrĩirwo nĩ mũno koguo nĩ kũruta wĩra na njĩra yagĩrĩire ũrĩa maratũmirwo nĩgetha tondũ wa mwanake ũyũ nĩ anini mũno nĩgetha ũgĩkiuma ta MCA rĩ ũrutĩre andũ wega nĩ ũgũthiĩ ũrũgĩte ũguo ũgĩte no gĩkinya mĩaka mĩingĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtongoria andũ na njĩra nene ũkorwo nĩ ta ngabana ũguo na mĩaka ĩroka no tũrakia andũ a mapresident angĩ rĩu gĩkĩraga ũnjĩthĩ wĩra ũrĩa maratũmwo nĩ awathikũ rĩ makĩmũrutĩre na njĩra njega na magokaga gũtũria ciũria magatũria rĩu haha nĩ twĩkĩte kana handũ harĩa haramũhinyĩrĩria mũno nĩ harĩkũ twĩke nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩ mbere twambe tũmwĩkĩre tũmaũndũ ta tũu ũguo nĩgetha tũgagĩkorwo twĩ hamwe nĩguo aya nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ a Thĩka nawe
Aya, thank you. Asante sana. Eketuwe thimo ya muico. Kameme TV, hello. Mr. Ndung'u, Uhoro waku? wana atĩa brother? Gutire na uru uhoro wa Kamae. Gũtirĩ na ũguo kana gatheri kuma Kamae handũ toro wa bũrũri. Ona ithuĩ tũgwĩkĩrĩire broko mũno gũkũ gwa Kameme. Ndakena mũno na nĩ taguo ĩ. Asante sana. Wagĩtwarana twĩngue ĩmwe ĩ. Nĩguo. Ndagĩkena ndakĩona nĩ ũkĩririo nawe na thayũ. Njũkĩrire wega mũno. Rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ. Ũhoro wa atongoria aya ĩ. Gũtirĩ wĩra barĩ maramba gũtũrutĩra. Atĩ nĩgetha mambe mongererwo kanyamu. Matietere mũcere wa mbĩ ũguo maĩ tondũ rĩu rĩ. Ũtaingĩrĩte wĩra ũngĩkĩamba kuongererwo kũrĩa njũ. No nginya wĩra wa mbĩ ũrorwo ũrĩa ũrutĩte. No nginya mwambe mũrorwo wĩra ũrĩa mũraruta kana mũhana ndonga iria ingĩ irarĩ kuo. Rĩu mũngĩgĩkorwo mũhana acio angĩ mararĩ kuo no mũkĩambe kuongererwo kanyamu. Wĩra wa mũndũ ingĩ tiguo gĩtũmaga ongererwo kanyamu. Ona ũngĩandĩkwo kwa mũndũ ona okorwo no wĩra wa mũciĩ rĩ. Mũndũ ambagĩrĩrio na tũbia tũnini. Na ndũngĩthiĩ hau wanjie kuga wongererwo mũcara mũthenya wa mbere. Ndũngĩamba ũrakĩongererwo nĩkĩ wambĩte gwĩka. Hau naho. Ndakena mũno na nĩ warĩirio nĩ njeci yothe ya Kamae. Geithia njeci yothe ya Kamae ũmere nĩ tũmendete mũno. Thank you mũno Mr. Ndung'u. Asante sana. Tũraerio horo wĩgiĩ ũrĩa mũndũ ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩeheria culture ĩno ya gũkorwo tũkĩara rũhĩ, tũgũkorwo tũkĩrora atongoria tũkamona tarĩ tũkamonaga tarĩ tũkai tũnini. Ũkona atĩ wona mũtongoria ũkamenya niĩ thĩna wakwa wothe rĩu ongorwo nĩ MP wakwa John Aburu woka haha ngamenya niĩ thĩna wakwa wothe rĩu no wathira. Ũndũ ũcio na nĩ ũndũ nĩ tradition ĩkoretwo imekita mizizi, yani nĩ ikĩirie mĩri mũno thĩinĩ wa community citũ. No rĩu ũndũ ũyũ naguo rĩ no ũkũblamwo nĩ mũteti kana nĩ Wanjikũ. Gĩco kĩũria kĩu rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ Wanjikũ nĩwe ũkweheria ũndũ ũcio. Nikio rakoria nĩ maranjagũrire ona ngĩhura iratũ stage ona ngĩhoya kura na punda ona ngĩkaga maũndũ marĩa ndĩmwendia wa thoko marahe kura ciao marathiĩ kũndũ kũngĩ marathura mũndũ wa nduthi marathiĩ kũndũ kũngĩ marathura mũndũ wa car wash marathiĩ kũndũ kũngĩ marathura mũndũ wa kũruga. Koguo Wanjikũ nĩwe ũkweheria andũ acio na nĩwe gwĩkĩra arĩa arenda na arĩa egwĩkĩra ndegũkorwo akĩdemand kĩndũ harĩo kana tiguo. Koguo rĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ Wanjikũ gũkorwo nĩ amenyete kĩhoto gĩake na kũmenya atĩ niĩ atongoria arĩa ndĩrenda nĩ aya na atongoria arĩa ndĩrathura matirĩ kĩndũ. Koguo mathiĩ kũndetera na gũtũma niĩ mũtũrĩre wakwa ũkorwo wĩ mwega kũrĩa ndĩgeraga nĩ kwega thibitarĩ ĩrĩa ndĩthiaga nĩ njega twabatara kaũndũ nĩ tũramuona tondũ he kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo gĩ thĩna. Nĩ gũkorwo wathurwo rĩ ukora ũrĩoneka ũkoneka mwaka wa mũico ithurano cioneka na andũ mũndũ ndereria andũ matinungaga. Koguo rĩrĩa wĩ nao rĩ ikara nao tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa woranwo nao mũno na hĩndĩ ĩrĩa waga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka nĩguo makona we nĩ worire mũno gũra cai we nĩ worire mũno tũnengere we nĩ worire mũno tũcine kĩni. Ũguo no mũndũ mũtũraga nake hau arĩkũmenyaga darĩ hĩndĩ arĩgwĩtia kĩ tondũ orĩ ũthiaga kũria ateng'ania nĩ orire ũkerwo ũcio tuma nake haha. Koguo na mwazamania na ndĩraigua uma gũkũ nengera ndangĩkũĩtia kĩndũ mũrĩ tondũ mwĩ nake haha. Atongoria mĩciĩ twĩkaga kana ũrĩa andũ mekaga nĩ kũra. Ũguo no ingiuga nĩ ũhoro wa mũcio. Rĩu nguga mwana wa siasa wa Kenya rĩ na ti gũkĩaria na ũritũ mũno rĩ aingĩ ao nĩ ta mendete athĩni no ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na ndũrauga atĩ nĩ mamendete ũrĩa ugĩte atĩ nĩ nyendete andũ athĩni nĩgetha tũteithanie kũmenda amateithie nĩ arenda mũndũ aikare mũthĩni. Ta rĩu nĩ ũnangĩka kambĩini yakwa nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ kũrehe car wash ũkarehe macini na gĩtangirĩ ũcio ti ũhoro mũiganu nĩ wega no kĩrĩa ũrenda warehera mũndũ ũcio mbombo ĩyo na gĩtangi ũkamũkora hau mĩaka 5 na ũmũririkanie nĩ ndagũrire kĩ ĩno no mũndũ ũcio wa car wash ndaugaga atĩrĩrĩ ũngĩcoka ũthi hau ũmũthondekere ka wabici tondũ twathambirio ngari tũrĩhagwo hau ũrĩa gũthambirio ũkamũhe 100 ũgathiĩ ũngĩmũthondekera ka wabici tondũ nĩ andũ ta 10 me hau rĩ ka wabici kega rĩ nĩgetha magĩkaga mathabu mao na kĩo na no ũrĩhĩra wabici ona rĩ andũ acio harĩ kaũndũ wa mahingũrĩra tondũ me wabici rĩ marĩkia maũndũ mao mekwanjia gwĩciria tũmaũndũ tũngĩ different na wabici no itũ rĩ tũngĩanjia kwendia mĩgũnda kũmburũka. No rĩu rĩ ũguo tigũcoka ũguo ndegũcoka matigũcoka tondũ wa monia kũheo rĩ tondũ nĩ kũmahe wa mahe macini tikũmera wa mera atĩrĩrĩ ndoka haha na ciringi milioni 1 ndamũkombera
mumenye thutha wa mĩaka 5 nĩ ndĩrenda niĩ gũkoragwo ngĩcokerio o mweri nĩ ndĩrĩgĩraga haha mbeca o mweri haha nĩ ndĩrĩgĩraga mbeca no hena mirioni ĩmwe haha nyitai muonjorithie wauga mundu aheo wabici kana mundu aheo kiria araheo mucoke muge muthenya umwe ni turenda ku expand matigocoka kuruga makwire riu turenda mbeca ingi ni undu wa atire na thina ekoro ni kaundu ta kaura akigwa ginya mwecimi wake akiugaga ri ekoro ni kaundu karakioneka ni kega ri no umanyitirire na kira giatumira njuge ni mendete muthini na tikuga na uru ri ni tondu ona aria mateithagio kaigwa mundu ni athia teithia ngania na ngania ri kuri andu angi athomu niguo jamba ciikite IT itire mawira ndukaigwa mũmbunge kana mundu ahandu anyitete jamba ithano agacianjĩrĩria gakambuni gake ka IT no anyita tondu acio mathie magithie makigia mbia hi no ko ni megukiriganirwo nikio ndirauga atiriri tugerie gucenjia andu maiciria tutige gwika mathabu maitu kaundu gatari kega na nginya cege ne kuga nginya twendete atumia muno ateti tondu nio maheana kura no ni urengira cege muteti wa Kenya on nioi ate mutumia ndariganagirwo ona ene uyu guo mutumia wa mutwarira ngiri igiri cia grupu ndariganagirwo no jambe wa minengera igana umuthi ethie nyue rucio mikore haria ndigakuruma wa kuminengera ringi igana nigakuruma riu niguo riu hau macio twambe tucenjanie maundu uguo tuthondeke maundu wega tuigananie andu othe nigetha tuhote gwiciria nduria andu kuhingurira kwina andu aingi muno bona kuga atiriri Ndung'u he muthuri wanjirire ningi kwandika mĩaka 5 na njoke ngurie ni ati urekaga na musara ndi ndagutunya unjire hatiriri no gubuta kana kwandika mĩaka 2 na ndi ndona he undu ucenjetie no gubuta angimuria wagibuta mundu na ndwagirwo ni kumwathira musara wake ndiagirwo ni kumwathira no ni njagire kuona mundu uracenjia tondu ndiagirwo ni ta musara nguneaga musara wake nditi wira koragwo rutite ni ndirenda kuona atiriri miaka 5 gioka unjira atiriri ndina 200 ni ndirenda kuhingura ona ni kaundu kana na acio na wandu aria meraga mundu uguo ti aingi tondu na wandu andikani aingi menda mundu ature hatiriri nigetha ature gwake no andu aria ega na andu aria mabataraga mundu gukuria andu moragia mundu ni atia wikaga na musara waku tondu ni nguriha ni atia wikaga na musara waku undu uria mwega muno ni gukoragwo atiriri andu acio no maigira car wash tigana nao na ndukana maririkanie no thutha wa mĩaka 2 mete moria atiriri car wash no irathie wega ni atia mwikite ni muongereire itangi ringi tondu mwira wagirwo kiuria kiria nguthiaga kuria MCA ni atiriri tondu ni njiguite andu aingi muno makiuga uria mekuhingurira andu ethi biashara tuikarite na andu aingi muno ha makiuga uguo no riu ri ni maroni magirire gukorwo makihe andu aya ethi tondu no ngithie kwa youth fund kana kwa uwezo fund gutire ati hindi ukaheo mbeca ati uheo ni gukomberwo no nginya ugacokia mbeca icio ndukuona ta turauga inyu ateti uguo murauga na atongoria ria angi magathi uria murathie na mbere na kwira andu ati ni tukumuhingurira biashara ni tukumwikira uu ni tukumwanjiriria maundu na ni mbeca muraheana ri uguo ti gukorwo ti guthukiriria murathukiriria culture no handu ha kumieheria niho ndakwatia kuhe andu mbia makombere mundu ungianjiria ati nie na ngikona gukuhenda kuhe ngwira no gukombera ni ukugia na kio gia gukorwo kenda gucokia ni gabo kinjokeria ngwira ni ndakunengera thio ambe gukerere biashara wacigania ri ukandehera ni unginjuria ni kindaneka ri he mbeca tukombeirwo ni youth fund na riria twakombeirwo tukihura iratu stage haria andu agikuo ni moy stage haria iri tiho yari na hindi yo haria twikarite twakoragwo twikaragira o tukaheanirio wakwara mundu ria wina tubesa ri agakigura iburi agagikorwo we ni arahumbira customer yake na kwa irari agakorwo we ndangiurerwo no hindi tukiuma stage yo tuthie iria turi thaici twakombeirwo bia ni youth fund na riria twathire haria turi andu agikuo no marute wira makoire shushaina cia ikuyu iria i haria stage ina handu ciake na tigwakirwo ni kaunti na tigwakirwo ni muteti no ni gukorwo mbeca iria twakombirwo na iria twakoretwo tucokanĩrĩirie ni tuyakeire shade hau hena andu marahura iratu amwe mundu akaiga gatuka aria angi makaiga kaundu o kangi twathie tugikuraga uria twari twi stage ya tene tiguo turi koguo ri ngigwa ne kugatire ni tutiga gukorwo atiriri ni kwenda turenda kuhe mundu kombera mundu tondu hiko ciothe wa kombera mundu kana ni kumuhera muhe no njira ya kumukombera mundu ucio ni agikorwo agiciria na uria mbeca icio igucoka na tutiga gukoragwo ati ndeke ngunengere 500 umenye ni ati ugwika ndeke ngukombera 500 ndakuhe wiki 2 unjokerie uguo niguo njitikitie andu makomberwo mbeca na wakombera andu mbia ri ndukamakombere mbia o uguo ndeke magie nginya
kĩndũ twĩtaga training ya ũramati wa mbia na training ya ũramati wa mbia thaa ici mũhecimwa ona ngũciria rĩciarĩ no rĩega thaa ici kwĩna nginya sako ciĩ kũu ũkũ approach sako ĩmwe ũmĩre niĩ ndĩna gĩkurubu kĩhaha nĩ ndĩrenda mũmatrain kaũndũ fulani andũ acio matikarekereria mambe mamanage mbeca icio marĩika cigakinya handũ ciakinya handũ rĩu financial institution ĩno ya mbeca yona nĩ makinyanĩra rĩ ĩkamarekereria rĩu ũguo nĩ mahota nginya gũcokia mbeca icio ciaku no rĩu ũngĩtwara mũmere ndamũnengera ngiri cigana rĩmwe na mwĩkĩona na andũ acio nginya nĩngĩona rĩciria rĩa biacara ĩyo matirĩ makorwo nacio mũtũ o thĩna ũcio nĩ ũkũũkora rĩngĩ nĩ mahũthĩrire mbia icio makĩrĩa kana magĩka ũndũ ũngĩ na itiamateithirie na nĩwe nĩ kũrĩ bengi ona iteithĩtie kũrĩ kũndũ iteithĩtie nginya andũ a nduthi maumaga kũrĩ tũmĩciĩ ũrakora nduthi hau nja nyingĩ ũgeciria nĩ mũcemanio wĩkuo no mũndũ okĩte gwake mũciĩ makĩirwo tũnyũmba o mũndũ ena ka unit gake na mũciĩ wake ranji macemanagia othe hau makarĩa ranji mũndũ agacoka agathiĩ wĩra wake nĩ tondũ he mũndũ wamũnyitirwo mũtongoria fulani akĩmatwara ũguo magĩtrainwo na makĩhota kũramata ũhoro wa mbeca na andũ acio matiracoka na thutha ningĩ kambeni ciakwa Ndung'u nderaga andũ atĩrĩrĩ ta ũngĩcerera group icio cia atumia niĩ ti mbeca ndĩramahea no ndĩramera atumia tondũ mũcoka already nĩ mwambĩte gwĩbanga mũgakorwo mwĩna group niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩmũteithia nĩ mũmĩregister nĩgetha itwanjanĩrĩrie hau gũkĩheanwo women fund gũkĩheanwo youth fund iria ciothe ikaunti na iria igũkorwo national government twanyitana na mheshimiwa wakwa nĩ mũgũkorwo mũgĩciona na mwanengerwo mũgekũria na mũkahota gũthiĩ na mbere na mũkahota gũkũra ũguo noguo tũngĩteithia andũ aitũ no twatũra Ndung'u twacemania na mũndũ kamũha magana merĩ matigathira ketue thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ũhoro waku wega biũ wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ gĩtagwo Daniel Ngugi nĩndĩrakuoya kuma gũkũ kahawa ndani kuma kahawa wendani Mr. Ngugi ũhoro wa rũcinĩ wega biũ ndirĩ na ũru ũkwenda gũtwĩra atĩa rĩu ngoretwo ndĩ silent listener no rĩu ũmũthĩ ndaigua ũhoro ũcio nĩ mwega mũthuri ũcio wa Gĩkũyũ rĩ etagwo Kagiri etagwo Kagiri nĩ MCA wa Gĩkũyũ aranjia wega mũno ũhoro wa rĩu ndĩreka mathabu rĩu hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria wĩra ona tũtiakombeirwo mbura no nĩ environment twaheirwo ya kũrutĩra wĩra rĩu ndakuaga na nduthi harĩa ũtisi na mĩaka ĩyo tũtiagiagwo na thutha wa gũikara ho na gatuthi ga gũkombora rĩ ũgakora atĩ rĩu nĩ twagĩa na mweke wa gũkorwo atĩ mũndũ nĩahota gũthũkũma nĩacokereria tũbia twake ũguo na mũngĩheo tu kawa ũcio na mũtikaheo na obici ona mũtikaheo ona ki no nĩ mwaheo kahiga ga gũkinyangĩra thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩgĩthiĩ rĩ mũndũ nĩakoragĩrĩra atĩ nĩahota gwĩka kaũndũ tarĩ ũtisi rĩu ndikoragwo ũtisi no ndonire gataraca ũguo andũ anini arĩa twĩkuo ihinda rĩrĩ twendaga o ndaraca tu environment ĩkũhota gũkwenebo gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ ũtateithĩrĩirio nĩ mũndũ rĩu ningĩ hau ũhoro wa atĩ no nginya andũ maroka kwa mũnene nĩgetha maheo mbeca rĩ ũguo harerano nĩguo o acio anene nĩguo nĩo mendaga andũ maroke kwao mũthuri ũcio wa gatagatĩ auga atĩ athĩni nĩ mendaga athĩni na nĩma nĩgetha athĩni acio maroke kwao nĩgetha rũciũ hĩndĩ magatuĩka kambĩini magakoragwo atĩ o kana magana merĩ athirũkĩirio nĩ andũ aingĩ no ithuĩ andũ arĩa tũngĩona tu environment ya kũruta wĩra tũtibataraga gũkomberwo rĩngĩ aca tũbataraga kuonerwo handũ ha kũrutĩra wĩra kumania hau tũgacuti ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa niĩ nyonaga wĩ mwega aya nĩ ngatho mũno Ngugi nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na meciria macio maku mũno ma bata geithia andũ a kahawa wendani tuoe thimũ ya mũico Kameme TV hello Kameme mbũrũ mũrĩega tũrĩega mũno ũhoro waku gũkũ nĩ kwega Kĩrĩnyaga mwena wa Mwea wĩtagwo atĩa gĩtagwo Maina wa Kĩanda ndĩgũkũ mahiga-inĩ Maina kuma kũrĩa mwena wa Mwea ũhoro wa rũcinĩ rũcinĩ rwagĩrĩte mũno rĩrĩa kĩratha tũrathanirie narĩo gũkũ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩu niĩ ngwendaga kwaria ũhoro-inĩ wĩgiĩ andũ ethĩ njuge andũ ethĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ mabatiĩ kũmenyagĩrĩrwo mũno Timotheo wa mbere akĩaria thĩinĩ wa mũrango wa kana mũhari wa 11 arauga mũtikae kwĩmena kana mũtikahũthĩrĩria andũ ethĩ nĩ andũ a bata mũno na takorwo no maheo hinya wa kũhota gwĩka maũndũ ndĩronire ona kũrĩa mwena wa Nandi maracagũrire anake anini mũno ngavana koguo andũ ethĩ no mahote gũkorwo makĩruta wĩra kwanja mumĩrĩra maumĩrire gũthurana ũndũ ũcio nĩ ũronania andũ ethĩ nĩ merutĩire mũno na ũndũ ũcio nĩ wega mũno na nĩ wa bata mũno nĩguo
tũmanyitirĩre ina nĩmekũhota gũkorwo makĩruta mawĩra mega mũno tondũ nĩo rũciũ nĩ andũ ethĩ nĩo mekuo na andũ ethĩ makorwo mena hinya. Haya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Ndacokia ngatho mũno. Geithia mũno andũ amwe umera nĩ tũmendete mũno twĩta Kameme TV. Reke tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno na tũkũmĩrĩkĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. He rũgano rwĩ haha namba karatathi ka namba 5 ngathĩti ya Daily Nation. Opposition MPs to skip house sitting. MPs allied to the National Super Alliance have said they will stay away from the swearing-in ceremony until the Supreme Court makes a decision on the validity of President Uhuru Kenyatta's win. One kuga ati abunge mwena wa mũng'ethanĩro abunge a NASA maraugire nĩ mekũrega kwĩhĩtithio nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ ũgatuo ũrĩa makĩambĩkire meta andũ a NASA makiuga mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndathurirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ gĩthurano kĩu kĩarĩ kĩana gũkũ ũguo ribarori. Mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed rĩ akĩaria tondũ haha ũngĩthoma rũgano rũrũ wega ũkuona nĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ acamonire mbunge ya 12. He handũ mbunge tondũ arũgamĩte gĩturwa kĩa ũmbunge, he handũ mbunge gũkorwo magĩcemania na cira ũyũ, he handũ cinyitanĩte tũrĩ handũ marokĩra na ũngĩgwa mũndũ ũraria mĩario nĩ mĩario ya rũmena na rũmena rũu nĩrwo tũraugire rwa mbere rũthire. Ũcio araria ũguo tondũ ndarenda mũtongoria wa bũrũri ũgũtwo Uhuru Kenyatta, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ we araria arĩ ũmwe makaria marĩ erĩ, no mũthenya ũcio ũkĩhingũrwo Ngai atũiga muoyo tũkerorera oro ũguo ũkona othe maingĩrĩte kũu. Tũĩ nĩ moĩ kwaria mũno no gũtirĩ handũ marokĩra tondũ thĩna wĩ gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta. Rĩu acio nĩ mang'eng'ane igoti rĩrĩa rĩgũtua rĩtigatua itua rĩa mbunge na mbunge no nginya ĩgakorwo ho nĩgetha maũndũ mathiĩ. Thaa ici Kagiri no mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na gũtirĩ hĩndĩ agatiga gũtuĩka mũtongoria nginya hĩndĩ ĩrĩa igoti riuge ũndũ no na igoti rĩatua nginya hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo kwĩna mũndũ ũngĩ ũnyitĩte Bibilia ũguo akiuga nĩ ndatuĩka ona kana nĩ February ona kana nĩ February 2018 ona kana nĩ mwaka ũcio ũngĩ. Ihinda rĩrĩ twambe twĩtĩkĩre atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe president na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka akorwo ndatiwe na ũndũ ũrĩa ũngĩ maya nĩ maheni. Abunge ũngĩmwĩra mũndũ acoke ithurano-inĩ wa tondũ ũramwona maheni gũtirĩ ũngĩtĩkĩra gũtirĩ no kanĩwe nĩ kuga wega nĩmerwo atĩ mbunge bunjwo macoke mageke campaign na arĩa marĩ ite-inĩ macoke nĩgetha twĩke campaign gũtirĩ. Koguo gũgĩkinya mũthenya wa mweri 30 nĩ mweri 30 mbunge ĩrauga magacoka na ũndũ ũrĩa ũngĩ mbunge nĩ ĩrĩ kalenda yayo no nginya macoke na gũtirĩ hĩndĩ ũkarega mũndũ nĩ akarega gũthiĩ tuone no ũcio nĩkĩ andũ acio makĩaria ũguo tondũ rĩrĩ nĩ fact nĩ ũma nĩ mwega mũno tondũ nĩ moĩ namba ya ũrĩa ihana mbunge. Rĩu nĩ maramenya rĩu mbunge yanjĩrĩria maũndũ maingĩ nginya nĩ megũcenjia. Rĩu ũhoro wa biringi maũndũ kũrũgarũga kũu ũhoro ũcio nĩ ũkwamba ũhana ta ekate tawathira njĩra njoke gĩthurano-inĩ no ũngĩtĩkĩra ona ndeciragia moiga gĩthurano ti kĩega rĩ ndeciragia andũ gũkwanĩrwo atĩrĩrĩ ona arĩa mathurwo rĩ amagavana akina gavana Joho Anyang'o akibutha Kibwana acio othe nĩ mekũrega makiuga ona ithuĩ rĩ nĩ twarega itĩ citũ tondũ gĩthurano gĩtirarĩ kĩega na nĩ twetĩkĩra tũcoke tũgeke campaign. Othe maraugaga gĩakwa nĩ kĩega no kĩrĩa ti kĩega nĩ kĩrĩkũ kĩega tondũ makĩ ũhoro wa devolution. Asanteni sana nĩ ũndũ wanyu gũka rũcinĩ rũrũ ona ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na inyuĩ mathaa macio tũikarania haha twambe tũhe rĩu mũthenya wa Friday koguo tũgũkorwo tũkĩhe DJ no Edu acokirie ngatho hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ gũkũ no wega ũreke njokagĩria andũ akwa gĩkũyũ ngatho ndĩmeraga ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka na ndĩho ndĩmũtungatĩre na ndĩho ona niĩ mũndare mũnyonie njĩra kũrĩa ngũkorwo ngĩũra no ngwenda ona nĩ gũcokanĩrĩrio na mũciĩ tondũ gũtirĩ kĩmenyo ũmwe tũire ũguo nĩguo Gĩkũyũ aigire na ndĩho nĩgetha ngorwo ndĩmũtongoria na ndĩho ndĩmũtware hau hangĩ tũharĩrie thĩ na rĩu nĩ tũkwambata igũrũ kũgera kaunti ya Kiambu twĩ hamwe mũno na inyuĩ andũ a Gĩkũyũ. Asante sana IBM kamera namba 3 twĩra mwĩroreri kwa heri. Mwĩroreri ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha na mbũrũ na maũndũ macio ngũcia twarĩ maũndũ mega na wandũ wa Risabu na no ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ manjĩrire no kũhotekeke. Haya nĩ ngatho mũno ũtongoria nĩ ũndũ wanyu gũka nawe mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũhete mathaa macio twaikarania nawe ngwĩre atĩ ona ũrĩa wanga ciakoragwo ikũrwo mũthenya wĩ mũndũ wa bata na wĩ mũndũ wa bata tondũ nĩ wathire ũkĩrũgama rũcinĩ tene ũkiurĩrwo ũgĩciciĩrwo
ũkĩigua heho nyingĩ mũno nĩgetha ũthure mũtongoria ũrĩa ũgũkorwo ũkĩenda